Arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Elburgon Vocational Center marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thukuru ũyũ kũhetũkio gwĩkithagia igeranio citiganĩte. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru Zippy Ngugi akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene thukuru ũyũ ũtacũkĩtie. Na ũmũthĩ twĩ gũkũ Elburgon Vocational Training College kũrĩa tũgũkĩte kũzindua station ĩno ĩta an examination center. Hau mbere-inĩ arutwo marathiaga Moro, kũu nĩkuo marekagĩra igerio ciao. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Rachel Njuguna augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia arutwo na njĩra nene hamwe na kũmanyihĩria thabarĩ cia gũthiĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Moro nĩguo gũkorwo magĩka igeranio ciao. Arutwo arĩa marathomera gũkũ marĩkagĩra igeranio gũkũ thĩinĩ nĩ marathomera kothi cia moko baribari, rĩu matirikoragwo na ngarama nene gũthiĩ gwĩkĩra igeranio nja. Nĩ ũndũ ũcio nginya aciari makagĩa na confidence na cukuru itũ, tondũ rĩu arutwo aitũ mathomera kũ marekĩra igeranio gũkũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndeka kĩgeranio tondũ marekĩra gũkũ. Macoka rĩu mona certificate ciao nĩ mekũhota kũjimudu na kũu nja ũguo in the market field, na arĩa mekwenda kwenderea no mahote kwenderea na gĩthomo kĩao. Oho arutwo makĩria ma 200 thukuru-inĩ ũyũ nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthomera kothi ciao matekũrĩha kĩndũ. MCA wa Elburgon Njuguna Mwaura akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie hanene harĩ kũruta mbeũ njĩthĩ aingĩ icagi-inĩ. Project ĩno kana mũradi ũyũ nĩ ũrahota kũrehe arutwo hamwe na ũkamahe hinya na power, ũkahota kũma empower mahote gũkorwo na skills cia kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Makarĩhĩrwo examination fee na fees yao ya lunch, na o mũrutwo ahetwo ciringi 30,000 nigetha cihote kũmũteithĩrĩria gũthoma, na nĩ tũrarĩha arutani na tũkama providera materials cia gũthoma. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ arutwo aingĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kwĩgwatĩra kothi cia moko. Mũthenya ũyũ ndĩ mũkenu mũno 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 nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũrĩhĩre nginya gĩthomo gĩakwa gĩothe kĩa mwaka ũyũ, ndĩmũrĩhĩre nginya kĩgeranio kĩrĩa ngeka Dithemba, na by Dithemba ngakorwo makanika mwĩtĩkĩrĩku nginya kũrĩa barabara. Ndĩna mwĩhoko tondũ wĩra ũyũ wa beauty na hair dressing nĩ ũteithĩtie ciana nyingĩ cia airĩtu tondũ iko very highly marketable. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elburgon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.